Prabowo. Tugithikiriria gikuhunjagia Teresa. Riu ndiende ndathikagiriria ngiona turori haha. Ngiuria niki ndahurire Reverend muthenya ucio gwiciria ari munogu muno tondu atungatiri makoma maria nogu muno hwaini ndoire gathimu. Riria turacemanirie ndiramuria niki kurathii. Ndirambire ndamuria atiriri turori imwe ni mbeca cigana. Hi aranjira hi ndiraigua hi ti kidogo. Mundu ucio still ni areka atia? Ni arageria. Ndiramuria riu ri na ni rucio ri. Ukwenda njeke atia? Aranjira we uko uria Ngai agaguteithia hi. Uke unyitirire andu acio. Na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho. Ona aria makaheo Sunday. Ona akorwo ndigakorwo kuo kana ni ngakorwo kuo. Andu 20 cia nyanya na gitunguru. No ni ngaruta. Reverend Ben kwenda gukwira kigo gikingi ikara thi tondu ndiraina. Ni mugukihura. Kanitha uria ndereirwo gagikuri no ugaga atiriri. Maudu maria mwekire muyoirwo ni wega wa Ngai ni mukarihwo na moyo erai Ngai amuhotithie maudu macio ureka tondu maya ndureka uyoirwo ni wega wa Kabagara ureka uyoirwo ni wega wa Ngai mama ndakwira na ma ni ukarihwo na muoyo. Oyai moko na igoro mugi arathimwo. Riu undu ucio ungi wa muico ni ati ticio ti ciothe cia kuhuthika mweri uyu guku kanitha. Ni ndoka nacio. Iye. Koguo ticio ciothe tondu ticio ni. Ni sawa. Riu muthenya wa Saturday. Gitonga gitu twendete muno. Dama. Wadama mobile spares. Tugakorwo haria ruwai tugithie gwika wega. Ni ona ni Pastor Ben ni ngwiraga. Ni ndariga gwatiriri ndekaga wega ngarumwo ngakua ngoro. Pastor Ben akanjuru rakua ngoro ni mundu ucio urakuruma ri ni urekeire wega. Ndire ndarakwiriri urathimwo. No ri nake akuraga ngoro. Ni Pastor Ben no atumire twendage gwika wega piu. Na nikio turauga ithuothe muthenya wa Saturday. Tugakorwo haria ruwai tumagaritie wa boss. Dama. To the children's home. Tutware kiria giothe Ngai witu atuhete. Nigetha twire mwathani ni wega. Na githe mutigoka. Undu ungi ona ngakorwo ndugakorwo na kindu. No na presence yaku. Ni njega muno. We ukaumiririe kana kamwe. Ukere ona ukorwo ndure na muciari Ngai witu agutura kuroraga. Etiguo. December mwagirira Mama Asen. Mama Asen, God bless you. Mutungatiri wothe na mundu wothe wiritwa ni abataraga o mutumia ungiuga ta ciugo ta icio woiga. Kwanja hindi ratu kuigua te tura appreciate ati ni kunyitirira muthuri waku. Eu gonaga mathai agiko. Ukamenya mundu ucio hari kiria anyitanagirira ni akuongerera maita maigana. Meri, Ngai witu arogoturia muno. Thengio ni tondu wa Ngai gukuhe ugi muingi. Tondu no andu ayo othe niwe marorete na tondu wi muciari wao. Ndakai tuhoyagire mutumia uyu etiguo muciari angikorwo ni mutumia wako na twana tutatu na njiguwa garimo ni kurathie kidogo yoyo we na ciana nyingi u oyai moko na igoro muge mama Asen arathimo. So may God bless you. Ngai witu aramweka wega. Ajoroge James, God bless you. Thank you. Kanitha wa JCM wa Gatundu cione ni ngambiriria asasa ai utire kodoko geturathie tuthiite kwa Ngai ithu the uyu tondu ungiona aria membere yaku mathie kwa Ngai na mabiria kumutungatira fundi ona we menya ona hau niho wikite atia tidai hau inyue mukugite hutie kifungo kimwe tuge nitha kana gutire nitha tondu ma Ngai ona kugia kanitha mune ni uma Ngai ma ah ora mundu ucio ungi umwira iguru ni kuri Ngai uiguagira andu aketha angikorwo uyu ni mwanake wa maji mazuri kuria kwa wakagia uiguiru tha o ni Ngai ah Ngai uyu warogocwo muno ukirai na iguru tuge njoroge wa keyboard tuge nitha ah rora mundu ucio ngimwira nitha muri ona gukinya December nitha ona gutweka mushirika wa JCM kuria andu aingi muno mageragia makaremo mwira nitha wow twende woi ona hira mukoga gwikira ngarwimbo na ihenya. No, that.
Ona kuheo trole na matube na ma... Na sausage. Either. Onorea tukadhi yekori ya ruwai Saturday. Ona kuheo mushirika tadama. Naponi. Neither. Ona rwebo kukira uruteke leto. Kuheo maitota waka mau. Oi waka mau ga. Eh waka mau ayayaya gira giri. Neither. Aka mau ni lagi. Bebe, nama pewa ya, ya bukan. On hari ni kita wahai, on murah ke hau? Eh, tu dua nak udah inokan naik gede. Ini, hati ya. Nokan ada volume.